Atetere atumia rĩ, atatagatũrĩra tũngĩ. Maita maingĩ rĩrĩa andũ makũra nĩ mariganagĩra na amwe ao magatiganĩrio nginyagia nĩ bamĩrĩ ciao, no na mũbango-inĩ wa thirikari wa kwandĩkithia andũ arĩa akũrũ nĩguo mateithĩke na kĩgĩna gĩa akũrũ o hamwe na ũrigiti, mũbango ũyũ ndũkoretwo wĩitheranĩtio kũrĩ andũ othe. No gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Women for Peace Network hamwe na gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ gĩtugĩte andũ arĩa akũrũ. Wanjirũ wa Ndung'u nĩwe mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ kĩa maendeleo ya wanawake. No ndathiĩ ngĩmoragia kana mbeca icio nĩ macionaga, makĩnjĩra maticionaga. Nĩ ingĩenda kũrio na Ministry of Health, atumia arĩa me gũkũ macinani mena mathĩna maingĩ mũno ona ma mĩĩrĩ, hihi mahote kana no ona mahũthĩrĩte organization ta ya maendeleo mamahe nyamũ ĩno ya National Hospital Insurance Fund. Nake mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩrĩa kĩrarehete ũteithio kĩa Women for Peace Network, Karen Waithera wa Njũgũna, augĩte acereire andũ aya akũrũ arĩ njĩra ya kũmatuga. Nĩ tũgũcokanĩrĩria atumia ta 100 ũguo, na nĩ tũkũmaheaga irio na twamahe mĩrĩngĩti na twamahunjĩria kiugo, na ona gũikara tũkĩma encourage makona tũtiriganĩirwo nĩo. Wanjirũ no augĩte atĩ no megũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtuga andũ aya akũrũ ona mone motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matarĩ marĩhi, kuona aingĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ mĩrimũ na matirĩ na mbeca cia kũrigitwo. Niĩ ngoragwo bũrũri wa UK na nĩ ndĩraikarire ũguo ndĩreciria ũndũ ũmwe ndĩrenda gwĩka mwaka ũyũ nĩ gũkorwo ngĩririkana mũno kũrĩa nyumĩte and to give back to my community. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtau, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.